Kĩũria kĩngĩ niĩ ona kĩu. Kĩeha na maithori nĩ cigũmĩire bamĩrĩ ya mũtigairĩ Simon Muthee, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na ũrĩa ũrarutaga wĩra wa bodaboda kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Curai, ũndũ ũmwe na wĩra wa makanga ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ cia kuma Curai gũthiĩ Naikuru taũni. Bamĩrĩ na arata magĩcũrania nĩkĩ na nũ woragire Simon. Kũringana na aciari ake, Simon agire gũcoka na mũciĩ mũthĩ wa Jumapili mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa kũringana nao ti mũtugo wa Simon, na thutha wa gweterera kũigua kuma kũrĩ arata ake kũrĩa angĩkorwo arĩ, Simon ndaigana gũcoka na mũciĩ. Ĩndĩ riboti ĩrĩa yamakorire nĩ ya gũikio ngono kwa aruna ake nĩ maabitha a borithi, ũndũ ũmwe na kũhithũkio kwa bikibiki yake ceceni-inĩ ya borithi ya Curai. Kana Simon thutha wa kũra orire on Sunday, family ĩkĩanjĩrĩria kũmwetha on Monday na Tuesday. On Wednesday nĩguo onekana, na tondũ ona ũrĩa onekanire, onekanire na njĩra ya kĩriga, tondũ na kũrĩ andũ magiragia onekane, kũrĩ andũ matendaga onekane. Kuĩtwo nĩ nduthi, e nduthi, e nduthi igũrũ rĩ, hena ũngĩ wĩ kĩande gĩake igũrũ. Ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka, tondũ nĩgetha mũkuane na kĩande no nginya mũkorwo mũtarĩ na nduthi, no ndũngĩ kĩndũ kĩra move ndũngĩhota gũkuĩrwo igũrũ wa ciande. Nĩ riboti kũringana na aciari ake yamekĩrire wagagu kuona thimũ ya Simon yarĩ horie, na kũrĩa mũrũ wa nyina ahũrire riboti ya kwagwo gwa Simon ceceni-inĩ ya borithi ya Curai, na kũrĩ mũthĩ wa Jumatano kiumia-inĩ gĩkĩ riboti ya kĩeha ĩkĩmakinyĩra thutha wa mwĩrĩ wa Simon kuonekana ũrerete ndemu-inĩ ya mũndũ kĩũmbe oro mwena ũyũ wa Curai ũrĩ na nguraro cia kũgũthwo mũtwe. Nĩ mwerwo nĩ baba wao arĩ na majeraha, na nĩ amwĩra ũguo. Mũndũ angĩhota atĩa akĩyũthe haha, tondũ nĩwe wakĩgũtha mũtwe, acoke eikie rũĩ? Kũngĩhoteka atĩa? Rĩu rĩ, anake aya makĩrũaga na Simon ũguo marakĩmaanica nĩ mbara-inĩ marĩ rĩ, na ma nĩ arata, niĩ nĩ njũĩ nĩ arata a Simon acio rĩ, tondũ ona Sami ũcio wakĩrutagwo macabi kaingĩ nĩwe ũtindaga na nduthi ĩyo ya Simon, ona rĩrĩa Simon atarĩ wĩra, nĩwe ũtindaga na nduthi ĩyo mwanake ũcio. Hangĩakinyire hatĩ mbara nĩ yakĩneneha ya kũraga Simon na mamũikie rũĩ. Marĩ na kĩũria kĩnene na ciũria cia nũ na nĩkĩ kĩarĩire mwana wao. Aciari aya ũndũ ũmwe na arata nĩ mekĩrĩire nganja ũrĩa Simon moranirwo na aruna ake o ũndũ ũmwe na bikibiki yake, na mũthia gũcoka kuonekana akuĩte. Ndonire na nguraro haha igoti, haha igoti-inĩ haranjĩra ena nguraro, na nokĩo ndaugaga nĩ mwamũraga, tondũ arĩ na nguraro haha na arĩ na nguraro na gũkũ kĩromo gĩothe kĩarĩ kĩarĩ kiumanu. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ kũgwa maĩ-inĩ rĩ, no ũgwe ũgũthwo kĩromo, ũcoke ũgwe ũgũthwo igoti. Hangĩhoteka atĩa ũgũthwo kĩromo? Gũkũ marĩ meharĩria-inĩ ma kũhurukia mwĩrĩ wa Simon, bamĩrĩ o ũndũ ũmwe na mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ wonanĩtie gũte mwĩhoko na maabitha a ũgitĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Curai, makiuga gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere gũtabanio mwena ũyũ na kũriganĩra hatarĩ ikinya o rĩothe gũtacũkio. No niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, mauge kĩrĩa moririe mwana wakwa, tondũ ona mũici kana mũragani hatirĩ handũ erĩtwo oragwo. Mũndũ agĩrĩirwo kũnyitwo atwarwo borithi. Nĩ mathingatĩte ũthuthuria kinyi gũtabanio na gũtigĩrĩra kĩrĩa kĩarĩire Simon nĩ kĩahithũranio. Na ndĩracirie nĩ maitire na ũkĩmenye kũrĩa gwĩkĩkire mũciĩ ũmwe na gũtigĩtwo kĩraini ĩngĩ, nĩkĩ gũkũ gwitũ mararega gwĩka ũguo? Koguo OCS witũ amenye twĩna ruo nĩ ciana citũ gũkuaga ũguo, na angĩtĩkĩra atũteithie ũguo marakiuga, ona angĩteithia kĩmbeca no matũteithie kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mageria maitũ ma gwetha macokio kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri megiĩ gĩko gĩkĩ nĩ maringire ihiga thutha wao gũtũhiũrania kuma kũrĩ abitha ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Thurai, gĩcigo mbunge gĩa Thubukia, kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina.